Good, karibu sana thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya wonjore na ũthundũri mũthenya wa ũmũthĩ, na ngĩkwĩraga ndĩ Ero Investor 001. Good, ndoka na mũthuri wĩtagwo Tony nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mũkoretwo mũkĩnjĩra mwĩ namo. Nĩ ũthire wanderio kaburoti handũ, nĩ ũgũrire mũgũnda handũ, thutha wa mĩaka igana ũna ũkaigua andũ nĩ mamomorerwo nyũmba ciao, nĩ mwathamio, nĩ mweherio, nĩ mwerwo mũgũnda ũcio hihi wakĩrĩ wa andũ angĩ. Koguo Tony eha nĩgetha akorwo agĩtũtara makinya marĩa ũngĩrũmĩrĩra gũtigĩrĩra atĩ mũgũnda ũrĩa ũragũra nĩ mũgũnda ũkinyanĩirie ikĩro na wĩna mũtaratara ũrĩa ũkĩagĩrĩire. Karibu sana Tony, ndĩrenda ũgeithie andũ aitũ nĩgetha tũkĩambĩrĩrie tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Anthony Maina, ndĩ mwonjoria industry ĩno ya mĩgũnda kaunti ĩno ya Kiambu. Good. Tony, tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ due diligence. Harĩ mũndũ hihi waigua nĩ maitũ, mwarĩ wa maitũ, our brother, our sisters, kiugo kĩu rita rĩa mbere kĩhũthĩkaga mũno thĩinĩ wa sector ĩyo mũkoragwo ya maũndũ megiĩ mĩgũnda. No wega gũthatharwo nĩgetha mũndũ akorwo akĩmenya due diligence hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda, ũguo nĩ kuuga atĩa? Due diligence nĩ process kana makinya marĩa mũndũ oyaga kwĩgitĩra gũtunywo mbeca ciake kana kwaga kuona mũgũnda ũrĩa erĩgĩrĩire kũgũra. Rĩu nĩ maũndũ marĩa mũndũ oyaga, makinya marĩa mũndũ oyaga nĩguo make sure mbeca ciake iria araruta nĩ igũkinyanĩra kũringana na mũgũnda ũrĩa arenda. Mbeca ciake itikaiywo na mũgũnda ũrĩa erĩgĩrĩire kũgũra noguo ekũwona. Rĩu nĩ kũrĩ process makinya maringanaga kũringana na kana nĩ mũndũ ũgũtũmĩra ũgwetha ũkũrora mwena wa mũgũnda kana hamwe na mũndũ ũrĩa ũrakwenderia na documents kana maratathi marĩa ũgũtũmĩra makinya-inĩ ma kũgũra mũgũnda ũyũ. He maũndũ maigana ũna wagweta hau na ingĩenda ũthathaũre makĩria. Ndaigua wagweta ũhoro wĩgiĩ kũrora 1, mũgũnda ũcio wĩha, 2, mũkwenderia ũyũ wa mũgũnda nũ. Tathaũra nĩgetha mũndũ akorwo akĩmenya hihi makinya macio mũndũ abataire gũkinya nĩ marĩkũ ma kũmenya mwenyenderia mũgũnda nũ na ona mũgũnda nĩ ũrĩkũ, na nĩkĩ ingĩka gũtigĩrĩra atĩ ndinenderio rĩera na ndenderio mũgũnda legit. Wa mbere hakikisha mũgũnda ũyũ mũgũnda ũyũ wĩna title, tondũ nĩ ũgũgũteithia rĩu gũtũmĩra kuoya makinya maya mangĩ. Rĩu mũgũnda ũyũ first of all, tondũ nĩ ũgũkorwo ũcemanĩtie na mwene, rĩu kĩrĩa ũrenda kũ make sure nĩ mũgũnda ũyũ wĩna maratathi marĩa rĩu title nĩ ĩkoragwo ya maana. Ũkuoya title ĩno ũthiĩ kwa lands through advocate waku. Advocate nĩo mateithagia, especially ya high court nĩo mateithagia tondũ mena mamenyerete wĩra ũyũ wega. Rĩu nĩ megũgũteithia mathiĩ kwa lands makororere title ĩno kana ũrĩa yandĩkĩtwo nĩguo rĩtwa rĩa mwene na ũrĩa ũrĩ haha. So another process ũkuoya nĩ mũndũ ũrĩa ũrakwenderia ID yake, na ũrĩa wĩkaga ũthiaga ũkĩandĩkwo wĩra nĩ wĩragwo ũrehe good conduct. Nĩ the same process ũkũ make sure atĩ mũndũ ũyũ ndarĩ na any pending cases kana nĩ arethwo nĩ thirikari kana ũndũ ta ũcio, ka make sure nĩ mũndũ mũkinyanĩru maũndũ-inĩ make na rĩtwa rĩake nĩ ra match ũhoro ũyũ wa title-inĩ, rĩtwa-inĩ rĩa title. Rĩu wa make sure ici nĩ ira match, rĩu hau ha gwĩka search cigĩrĩ advocate nĩ egũgũteithia. Nawe no ũthiĩ kwa lands kana okorwo mũgũnda waku wĩ Nairobi no ũtũmĩre Altisasa, no okorwo mũgũnda ndũrĩ Nairobi, any other counties ndũrĩ on Altisasa platform, no ũthire kwa athi wĩke manual search. Tony, nĩ twagũtia ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũragũra mũgũnda kuma kũrĩ mũndũ kĩũmbe, rĩngĩ mũndũ wa bamĩrĩ yao, mũndũ marigainĩ ona kana mũrata wake. Nake kũgũra mũgũnda kuma kũrĩ kambuni ici cigĩũkĩte nyingĩ cia wendia wa mĩgũnda, nake kũrũmĩrĩra kamũtaratara o kau kana hihi na kamũtaratara kangĩ gatiganĩte na kau? Kambuni o ta mũndũ nĩ ikoragwo na maratathi marĩa ikoragwo ihetwo nĩguo kuonania kambuni ĩno nĩ registered. Okorwo nĩ kambuni ĩrendia ta agent, you can make sure kambuni ĩno ĩna agency license. Secondly, kambuni ĩno nĩ registered as a kambuni nĩ thirikari under
the current constitution. To make sure first of all ni hetwo rutha rwa kwendia migunda nayo ni registered na maratathi mao ni makinyaniru. Secondly, undu ungi ungirora ni okorwo ni kambuni yendagitie migunda morie migunda iria ingi mendetie niguo ukarora ugathii ukirora migunda no ni mendirie wega na makihe andu taito niguo nayo ukorwo na at least some confidence ati ona waku ni ukinyanira. He document igwetagwo muno itagwo green card na ni kuri taito. Document ici cieri tathatharo nigetha mundu akorwo akinyita ni ha green card yukagira na ni ha taito cirecamaniria na green card nigetha gutigirira na hagana kamutaratara kegega. Green card yukaga ugika search ya taito haria riu mugunda kuma riria migunda Kenya anjirie gwaturwo o mugunda no waheirwo tuge mugunda ndagwaturira ria mbere niwe wari wakinya handu ugiaturira ciana ciaku na ciki ugukoragwo na succession wajaturira ni nginya u succeed mugunda ucio kuri ni ndawatura kuri mundu ungi ukawa ni kwendia kana ni kugaira mundu otaguo. Green card yukaga kuonania ati process ici ciothe kana makinya ma mothe kuma riria mugunda wanjirie gwaturwo no wathire uria wagiriire na gutire handu harugirwo ati mugunda ndwa tugeta migunda uigwe mundu ni atunyirwo mugunda handu na okonu tunyito mugunda ni kuonania ndwa succeedire mugunda kuri mundu before bifataire gukorwo na green card yudo process yo de athire through no ungiona mugunda ni uhetwo green card njega ukame ni gukuhe even more confidence ati taito iria mugunda kuragayo from ni mwega. So green card ya kuonania process yothe ya kuma riria mugunda ucio wanjirie kugayo nginya haha urona kia giaku makinya mau mothe ni makinyanire. Ndrenda wike summary ya maundu macio mothe twakorwo twaririria umuthi na wariria andu aitu toni tondu ndakwira ona thutha wa kwaria maundu maya no uriigua ni kugeire funjo. Mundu ni agurire mugunda riera-ini, mundu ni agurire mugunda double allocation waguritwo ni mundu ungi. Andu aitu toni ni kugutara ni gwitigira kana ni thogora ukiri muingi tamataririe nigetha makorwo makinyita hau. Rimwe ikoragwo iguta na rimwe ni kuona ta uko need kuthie kundu kuingi mundu arenda aragura mugunda Nairobi arenda kugura mugunda Kitale na riu tondu kundu ungihota gwika search online uthi haria Lands Ministry ukona ningi wathi ku ugukora andu angi megukwira andu ta mbeca ici gikati mundu akona maundu mani maingi ni egutinda akiananga mathareke ngure nyone uria uguthi na mbere riu urua wa gwika uguo ni mbeca iria ukuhuthira o search ino itingikinya mbeca cia mugunda waku na riu ungiaga guthie through process ona okorwo ni ukurihio ona 2,000 kana 3 ona githimo no ni 2,000 kana 3 tondu migunda ta hasa Nairobi ni 1,000 I think not to confirm na the new rates ciomire na thirikari no ni kindu ta 1,000 o kurorerwo hau kurora search ino irahana atia no watumira advocate ni megukwira riu marihi mao no ungi compare thogora wa mugunda na thogora kuruta kurora process ino ku make sure taito yaku na mugunda guo wiho na maundu maria wandikirwo ni makinyaniru ri ndungiringithania na size ya mugunda na ruo rwaku gute mugunda uyu ri na ungi compare ungiringania dukinyane ni uguta na gwitigira gukorwo ati ni ukunina thiku nyingi ungikanjia na rimwe ona ukorora ukona ringi mugunda uyu wacererwo kugira kana kuugura ugukora mugunda uria wendaga ni wendirio ni mundu ukona mundu ni enda kuharakisha akorwo na mugunda wake akariganirwo kwi makinya bataire ukariganirwo kurora mwene ku make sure mugunda ina mwene ku make sure taito ni njega ku make sure mugunda uyu first of all ona waona ri mugunda nduri na roni kana ni unyitithanitio na maundu mangi ona kwi migunda yendagio ukaigua ni no wagiritio kwendio nginya riria andu magakinya miaka igana ona kwaga ku make sure processes ici ni ciikitwo ukoraga riu
kwĩ maũndũ mangĩ marakũnyia mũgũnda ũyũ ũngĩkaũnyita either nĩ ũkũdelay kana wage for good. Thengiũ mũno tondũ nĩ twakena mũno tondũ wa mahinda maku na nĩ watarĩria wega mũno na ngwĩciria nĩ gwetha mahinda njoke nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ documentation documents iria bataire gũkorwo nyitĩte nĩgetha ndĩĩte atĩ ndĩ mwene mũgũnda hihi itanakinya kũgĩa title kana ona ngorwo ndĩna title the document iria bataire gũkorwo ndĩ nacio irĩkũ. Asante sana Tony tondũ wa mahinda maku marĩrĩ ngwĩciria nĩ wakĩigua na ndetatwo nĩ ũmũthĩ with a purpose tondũ nĩ mũkoretwo mũkĩnjĩra nĩ mũragiĩka mũno na nĩ mwene ndĩmwĩciragia mũno ta Investor 001 ndiendaga handũ ũthiĩ ũigĩrĩre mbeca na ũguo Tony akwĩra by the way nĩ ũhoro wa ma angĩkorwo ũracigũra mũgũnda wa ciringi 250,000 kana 500,000 na ũrabatara kũhũthĩra rĩngĩ ciringi 5,000 ndũngĩiganania thogora wa mũgũnda one na mahinda marĩa ũkũhũthĩra gwĩka due diligence and two mbeca iria ũkũhũthĩra rĩngĩ gũgĩthiĩ thabarĩ kwa Ministry of Lands gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo gwĩka due diligence. Koguo hũthĩra mahinda maku hũthĩra mbeca ciaku ũririkane thogora wa mũgũnda hingo ciothe ũkoragwo ũrĩ igũrũ. Asante sana ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ harĩ na timu yothe ĩrĩa nyuma nayo gũkũ mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. My cameraman etagwo mũndũ gwĩtwo Timo ndĩmwĩtaga Deep State, my producer ũgwĩtwo Wanja wa Ngũkũ na my driver ũgwĩtwo Njũgũna. Asante sana inyuothe nĩ ngatho cia mwanya gũgũtigana ũrĩa wendia na ũgũri wa shares ũrahanaga thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ na Mũrugi ũgeithĩke nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno. In fact Mũrugi nĩwe editor wa program ĩno koguo nowe Mũrugi geithĩke mũno tũcemane kiumia gĩũkĩte kwĩraga ndĩ Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho.